Ngatho muno mwiroreri witu rucini rwa umuthi ritwa ni Muthoni Wa Wambugu Nyarari tugithie na mbere rucini rwa umuthi ikereka riri rirangenia ni tondu wewe hau wina guoya wa gukorwo githama wake uikaro waku no getigera ni ndu wa maundu maria mekuo ndirakwira rucini rwa umuthi ndinauma ati ni kuri matigari aria mari thiine wa thoko gutigirira ni we gwatira mugunda ukinyanirie ikiro na ninge mugunda uria ungikorwo ukirugamia nyumba yaku hatari mundu gakuringaringira kihingo ati uthame mathina maria turona makihanika bururi-ini witu wa Kenya ni tondu rucini rwa umuthi ndina njorua hakinya ni wigithia na wendia wa migunda kuma kuria Imarika Properties Limited na tiongi ni njamba irutaga wira na kio igwitwo Kahiga. Karibu sana. Asante sana Muthoni. Niguo twakena kunyitanira nawe na ni ndakena no kunyitwo geni guku ndakenire muno ndona ni uroka tondu ngumo yanyu no ikiukaine na gukona uma no theri na waragania ni hakinya ni kwendia migunda. Karibuni sana. Asante. Ndia mwiroreri witu ni tugwetereire na nigetha tugithome makinya maria mundu angikwa akigwatira mugunda ona mundu wi hau rafanga gukwa akigura mugunda uria angikora akigwatira mugunda mageithie mwiroreri witu wa Muthingi TV rucini rwa umuthi nda kugeithia na ni ngenete muno ni kunyitwo geni ni Muthoni niguo tu ikereka-ini riri ria kwariririo horo wa uria maundu maria megie migunda na maundu maria maratu affect thiini wa society itu tuhote kuingira thiini in depth niguo tuhote kwaririria maundu maria maundu maria twagwo gwika na maundu na mitaratara ria twagwo kugerera niguo by the end of this show tukorwo tui ni hatu ni makinya mariku tugikorwo tukigerera thiini wa either kugura kana kuigithia nema. Asante sana muikari wothe ogeraga fareri akahituka haria turiaga nyama haria Kikopi ikaracemba ni tondu ni ndamenya Imarika Properties mena migunda kuo acio ni aria mari atumara maria mera paka pale haria Kikopi andu acio na mundu wothe ungienda guthamira county ya Nakuru kundu guthaka it's a city cleanest city in that matter ni tondu Imarika ndirona mwena migunda kuo na kundu kungi kuingi na rona gitio kinene bwana mundu gwitwo bwana Kahiga reke tuingira mwe kwa imwe na tukwambiriria Ndereti tunohoro wigie maundu maragia andu bururi-ini wa Kenya ugakora mundu ni agurire kamugunda handu na ikaikara ni aka kinyumba kinene igiki kibuldoza gikimomora mavoko ni juni wonete rugano ru na ugakora ringiri ni ignorance ya mundu uyu ndatwiririe itondu ni kwira nago site visit dagi mundu guthie sometimes ni ignorance ya andu and sometimes ugakora ringi ni kwihokeka gwa makambuni mamwe riu ni gwenda tuingire hau na nigetha tugitare a Kenya tumahe mwihoko tondu nona mundu angitura akomboraga agakwira haria ati tondu kugura mugunda na nikio ndirakena turi andu na taimwe kambuni ya tigarite na ciina uigiririki ugiuga ati horo wigi evictions imwira hanika reke njuge Muthoni tukianjiriria na Ndereti ino ri wa mbere ni ati andu ingi aria marakorwo ni tumaundu tutu ni uthuthuria wa thiini matareka gucokia haria thutha muthi wa 13th of November of October 2015 ni kwari naga circular karekereirio ni Governor Alfred Mutua hindi ria ari governor wa Machakos akiuga mugunda ucio ri wina ngahia nema nuona ngikaigwa kaundu ta kau kiria ndiratheka bishop uyu banake wauma waingira twake twiri ni turathire nauga orio rauga ni mahetwo circular kau ni kaumite no ithuĩ thiini wa real estate tugaga atiriri that is a red flag na kau ni kaundu karia wagukorwo wikirira muno undu ungi uthuthuria umaga right from kuma wabici iria uragura nayo migunda ndiumenya kana andu acio ni a briefcase office tondu andu ingi ni makiaparitaga makiuga mena wabici na matiri igira ngari yao kana igira ngari ria marahuthira mathie site visit wakinya kuo ri ithe matiagutwara ndugitige gutinda ugeterera ati gutwika ati no nginya utwarwo niguo umenye twarwo wamenya kuria mugunda ucio riri magucokia ri coka kuo nema coka kuo wika ingira kuuria cibuno ngura andu aria maikaraga gumoria tiriri mugunda uyu ri muiguite horo waguo ucio niguo thuthuria undu uria andu matareka no ucio niguo ithuĩ twendaga tugeka twagutwara mugunda ri coka kuo thie urie ona urie cibu eri kana atatu kana kundu guku mugunda uyu rendio ri mugunda uyu hana atia ka twakiritu haya ona di one coka kuo na tigara na cibu ona ndandu riu ni magitwikire a gutwika ati ni akugurwo urie muikari waku kundu guku ri we waigua ri mugunda uyu ri ni wao wanyita haya uma hau
ko thuthuria wa search we ka search ri wamenya mugunda kana niguo ri uma hau eka green card search green card kuira atiriri kuma riria Kenya atwikire independent ginya riu tukinyite ha andu ari othe makoretwo mena ugai wa mugunda uyu no tumaru tumakinyete tu mama Muthoni ungi through tumakinyete tu mugunda waku ona gutire mundu wa kuringaringira kana kwire bulldozer hau nja urute indo cia uguru mau ni maundu mari ithui personally tu hotaga kwira clients aitu eka uthuthuria nona wenda tuguteithia gwika uthuthuria ucio toriu no we ni twakutwara mugunda tuwire ni ati ungi urenda tondu at the end of the day andu ingi marahenekana gukorwo matireka uthuthuria koguo kwira in the case of Mavoko niye ingiuga mundu wothe wakite Mavoko ni oi ati mugunda ucio ni wae na kawo no riu ri ona wathi kuria gwatuika ati lands office gwatuika ati ginya search ruta ureka irauma na title iria yagiriire no tijegari ni tondu ona kundu kuu no kwari na ikari ona East African Portland Cement no mario hau ko tangiuria mugunda uyu ri wina uma ndakwenda ndukaga mundu umwe kaneri marakwira ati kundu guku ri kuringana uria ni njuwi kundu guku na ki na sira ituraiguire ha muthenya ungi mugunda wa kirima andu makite gwa kirima na mu kirima kuratuika ni ahotire sira maraheo ningi November ndakwira mama korwo ni wekite uthuthuria urie tu ona urie tu ginya ono ko ni andu aria magikaraga area aikari area mugunda uyu ri inye mukiigua ri ni ukoragwo na ngahia makwire ni tuiguaga no gikaigua ni tuiguaga that is a red flag nema ningi andu ni wega gucemanagia na riri na kambuni ta Imarika ndirona mundu mwene ona mundu ikinya ku interact tondu ungikona ni kuigua waiguire tukiigua na ndu ikinyeneri wero wabici nduramenya ri sometimes nikio njugire tukiambiriria ni kinya ignorance na guthi kuona ni haha kuona ni hafata muno niguo gari ire ta ina namba ri ikiraho ni amuici niguo asante sana Mr. Kahiga na ritwa riri hana arata kwa magwitwo Kahiga's family ngigwa Kahiga wiciragia horo wa governor nima akora county nacio ni aguko Nairobi na ni ndagikena Kahiga man is a stone strong muthingi nima taguko gwito twigire mwe kwemwe nigetha tumenye riri brotish niko twerekeire mabraine ma Christmas hani ho andu ta Muthoni twanangaga mbeca thaistretha mikawa iria ingi accommodate family citu but in real sense mikawa no twathi twake nari ona tukome ona tuthambire ri fio ngothie jitange ngiri magana ngacoko haria tariki 5 ninganigagirwo nyumba ndihe no na rukuru mathabu twekaga matari mega no we haha turunge nito haha twerekeire rikirekaini ria muthia hari mwaka ni okuraga andu ingi turanangira mbeca ni igiuga especially turete maburaini ni njiraga andu mundu wothe no nginya ahote gwibanga na njira yothe igwete ni undu wa family yake na ni undu wa future yake maundu ma family yaku ri ni maundu maihinda tondu ndingigiciria ati no ukorwo ukienda gukorwo family yaku igikara wega no uremo ni gwiciria uhoro wa hau gabere tondu ingiuga aikorwo wina uhoti family yaku ni urenda December ona magagithie Mombasa mathie methambire iguru woguo ri handu ha ukahuthira ciothe ri iga imwe igithie imwe niguo imwe nacio mukihuthire na hau niho riu ithuĩ tukagira give you advice tondu Imarika is not just about selling it is also about advice oko tugitara andu itu tondu fine ona ni tukuhuthira na milioni nini no milioni ino mweri no tumegania maita maya magana maya matano tuigithie na magana matano tuhuthire mama maria kuhenia Muthoni nona January ukerira tondu magana maya matano no magakorwo maciaritwo wa gatugi ona ko magakorwo maciaritwo 50,000 ni mbeca utire bia nini na bia nene ko ingiuga hindi ciothe ni twenda gukorwo tugitara andu itu na especially tadu project ira twinayo ya Naikuru iyo niyo twinayo ya December offer tukiuga ati tukimiendia na value area nayo tondu ithu ona kaingi tutiendaga kumenya uhoro wa bei bei ndikoragwo gatakati ka conversation ni value ria tura offer kaini thaka neno reto green valley to green valley nigo thaka guku ithu tutikoragwo tukienda kumenya uhoro wa bei bei ukaga hau turikitie tondu twakinya ri tukwamba turanie tiriri mugunda uyu wina mathaka itu irauga atia
ni Imarika Properties. Very good. Tukuma hau broti ici ri igayanitio muigana wake 50 by 100. Tukuma hau ni nginyaniru to riu ona 50 by 100 ni yarengwo ingi 40 by 10 no kero ni 50 by 100 ni nginyaniru ithuo yenyewe tuguthie tuthime na tirenda gutinda tugikwira ati 50 by 100 ro tarona tondu he uhoro wa kuigua na uhoro wa kuona ona kama kwa rugire thogora ri very good ni maitho na kurutia nduthio ucio thima wone kan 50 by 100 alright uma hau rora maundu maria twikite thiini wa project iyo amenities iria ciwe project ini ni tuhotete guthondeka bara gutangituika ati ngari cianyu ni igakwama ino ina value addition ni tugakinya handu tuge ati fence iria twikirite ni ya thitima koguo inyu no gutambia mugutambia thitima cio cienyewe ri cie site kundu kuo kwenyewe ni turehete mai ithui ithui ni turehete mai site ugo tukoria atiriri value addition ici ciothe ri ona twakuigirira bei iria turakwira twakuigirira bei iyo ni igana value addition iria twikite ndakira ni hakuhe muno na tamak ndirona video ile ndirona haha page ine na no wega andu mathie page ine mambe monere ya virtual exactly ni ndakiona kwina tamak ikaigira na kimugunda githaka muno kiwetwo na drone uguo those are the value additions that we do to our sites to ithu tutiendaga kwari horo wa bei andu ingi ni marĩtie horo wayo muno no wakinya ground athire value niguo nima riu koguo ithu tutiko tukienda horo wa bei muno twenda horo wa value niguo tukiari horo wa bei we ona ndurona bei we uraboko na value ona beko ni cio nyudona ni cia kifahari very good to riu ona tifefefe kana kanya mukaria wa gukuria uguo no no kuba karauma you know so those are some of the things that we do na riu maundu maria matumite tukorwo twina ngurani na kambuni iria ingi cia migunda we have other competitors na competition ni njega to ni sharpenaga no ithui thiini wa maundu maria tureka tugakorwo twina ngurani nene muno makiria na kambuni iria mani maundu mathaka kinya rugiri na ndiona rwina marangi manyu to riu tukiuga horo wa ciringi 850 tugukwira 850 no tutirenda wicirie horo wa 850 turenda wicirie horo wa value iria ĩthĩinĩ wa 850 ati tukirikia kwendia project because we are giving ourselves a target of 45 days in the next 45 days tuko tulikitina project ino na these are title ready ngikwira muthoni title ready ni kuga ati ari title ready ni kuga ati ithe mugunda nduri na title andikitwo Imarika koguo riu we ungienda title yaku ni henya ni ndiko ona mugwanja ni ukorwo wina title yaku tondu ni riu yacenjio no yaku riu no ya kambuni yacenjio wanekirwo yaku koguo ndiko mugwanja wina title yaku na riu ri hau ni ho riu ngurani ya kambuni cia wendia wa migunda irokira to riu mundu ni ukwira title yaku ri no wone na 3 months kana no wone na 90 days tutiraga uguo na riu twiraga mundu uguo tondu wa riri wa mundu uria ungihota kuriha kahora no mundu uria ungihota kuriha cash title yaku thiko mugwanja akunengera title yaku no he mundu uria tugukinyukia nake makinya kahora inde niguo tugukwira ukirikia na iyo tukurutira title yaku exactly na riu tugikwira horo wa 850 twakwira igirira ciringi 400 50% igirira ciringi 400 urihe na mieri ina ukirikia kuriha na mieri ina ri tigokorwo twagikunengera title icio ni ciaria mangenda kuriha na very flexible payment plan otherwise mundu urenda kuriha cash umuthi ndakwira by Wednesday title yaku ina nima na ndiona ndingi muno ma invested na njira iyo that is the best way. For example ugo ndakwira mundu ina milioni imwe 500 ikuruka igicuai 500 ndigira negera kahiga ni ndirona njikuruke gicoi ni ndirona njigirire twiri tondu ndunyonete bata wa mugunda ni haha uraririria ri haha Green Valley Estate na Ikuru mama makone gwite next year 26 ndio ta muthe birthday ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta muthe ri gwite next year gikugura birthday gwite bwana kahiga mugunda no ugakokedia 1 point koguo ni ndirona gicoi ni kiega no kai kuria na itondo ni ukugura noge kana tungikigura ni ukurega twikire hema tuthinjire hau reke ngwire undu uria wi wa mana wake hoto ni atiri
for example utaithu yes ithu kwambiriria kutunengera deposit ithu tikoragwo na maundu ma gukwira weterere urikie tunengera deposit wajiririe gwaka kwa iko tukwire utunengera deposit wajiririe gwaka kingigiria wikire hamaturire gaburiku wakiona na mugunda-ini urarira gwaku nikio ndirona ninya ngite bitangiki wa mbeca uka weekend-ini na December hiyo ndio watu wanasema chafua meza no ruri kuwa na makao hari kiuria kiega ndorio ni broti cigana cie mugunda-ini uyu muthako wa Nyarari mugunda uyu wina broti total 28 plots 28 right? Wow 28 plots yes na niturakena muno ni undu wa response area twinayo ya diaspora market already as we speak we have already booked about 7 about 7 plots cia client umwe uria wina kiama giake kia diaspora in Georgia riu ithui tukiaria uhoro wa kuhingura project tukoragwo twaritie na our previous clients kana no makorwo maria mbere gukorwo makioya project ino riu ona tugioka kumirelease kwi market itu tukoragwo twaritie na clients aitu aria twambite gusa kana no makorwo makikorwo maria mbere kuoya project ici ndakwira andu anja mefangaga na mokaga ugeciria ni guthukuma mathukumaga wega kuko mathukumaga uteithio ni kwibanga mefangaga exactly ni dina a classic example ya mutumia wiho wirega kugurira wirega kuera mwari title wari aguraga ari Saudi Arabia yes weko president yari reke ngwire Muthoni yes ngwire tukianjiriria gutire ciringi nini gutire ciringi nene muiretu uyu ma atwiraga o Friday ni ari tuikagiria ngiri 20 o Friday ni ari tuikagiria ngiri 20 tugigitikira tondu hariri mundu ni aronania commitment na riu hau ni horia tukaga mundu oke eyari auge uria angihota gwika plan yakwe hano matuikagiria ngiri 20 as we speak no jere gioka ringi ni ngukurehera ka video ka mamu wao akimwera title na mamu iretu ucio harikirie kuriha broti ya 400 akirihaga ngiri 20 o Friday riu uri tukiuga tiriri ithui tutire very rigid ati no nginya ukawiyari na mundu yaragia street inde na mundu yaragia na ku karuguvi mundu yaragia wabici tukiokorea toro no muge ati andu makiugaga ati gutikorwo na available managers oni wanyona kahigari oni ukorako kuria wabici ukitwaranirie ujire riu ni ri mubango wako hano no gwingiona mbia twandike na ni nyandike tugie girimiti wikire kirore na njikire kirore niguo ngikahitia ni duniga I will pick up on your word na ni ngikahitia niguo yara taito tando magutuzani makorwo kuria manjira wetagwo Riyadh kuria Saudia na ninyonire huritwo map ni kumwe president aracera icera-ini riake andironire akiaria andu tacio mari diaspora ri nona ni hinya guka mundu no atume mundu ehokete agakiuga ingi matumaga arata family anga ni ciagire kwihokeka bakimura thira kuria Imarika wabici cia Thika main office etha mundu gwitwo Mr Kahiga reke akuguide nowe ni ararumirira the process reke njuge andu aingi muno ona oguo ruga Muthoni ni gukoretwo kwina gukorwo kwina maybe wigere ugakorwo kwaga kwihokeka na wigere ucio niguo wendekanaga hindi iria mundu enanja atai na hinya wa guka kurora ni arenda kugura no ithu tugaga atiriri Friday every Friday ni tukoragwo na virtual site visits andu ananja na tugaga atiriri project ino ri tuka kumuonia uria ihana niguo we winanja ugatuma mundu niguo uri uronire ri kana ni eguthie kuona uguo we uronire so every Friday we have virtual site visits cia projects itu na hindi utiko tukiendia we are just trying to communicate to the outside world tuge atiriri we have this project, these are the amenities. Tutigakorwo turendia riera tondu riera ni rikirio muno turenda kumuonia aikorwo ma broti ici ni 28 tugucitara nginya hinga 28 aikorwo broti ici kuratuika kwina mai kuo wathie tuga kuhingurira mai kona mai makona ciugo na cieko ni irahana ndu mau ni maundu marĩa mukwiririe kinya petrol station ya Ruby exactly Ruby ginya mugunda gindeka ithano uguo ni hega social amenities guko ni tuguka tuone na ni wega tondu ni kunjira site visits cia ni ikoragwo irere nari exactly hau ni tugukinya
no gukorwo mwitiretie huhukanio ciekuo ri wakora kambuni nyingi ni ciukaga cia wendia wa migunda igathuka ingi ikahingo ingi igacenjia maritwa ungiuga niki kimukinyitie hau ni gukorwo murugamite mwena clients anyurumu mwena okinya ya murona twina project njeru niyo tukwambiriria ungiuga niki kimukinyitie hau mwita kambuni wa mbere ni gwitikira ati mathina maria nyitaga kambuni ta ici cia wendia wa migunda ti mauti mathina maria matangimunyita wambe witikire uguo ati mathina maria manyitaga kambuni cia migunda ti mathina matangimunyita koguo no nginya ugaikara ugithoma na rwene ugerikira guthoma na rwaku koguo ugakoragwo hindi ciothe mathina maria uraigua ma kambuni iria ihingite ukoya mathina mau uka make sure mathina matinge mukora inywe mwita imarika na mathina maingi maria ma kambuni iria ihingite Muthoni ngwire maria matumite kambuni cia wendia wa migunda ihinge mirango ni kwaga gwitikirika wigiririku ukaga ati ciringi ya mukenya wa mioya handu ha kumitwara wira-ini uria yagirwo gukorwo ikiruta ukamiroria mana na riu kiuria kiu ni kiri ni hau niho tukaga tukeyuria atiriri weka uguo ri ugwika uguo kahinda kaigana atia na nikio kuona maundu maria maranyita andu aria mena wendia wa migunda magakorwo mena mathina maingi ni kwaga tu wigiririki no na ithu tukauga atiriri because ino ni biashara na biashara ni yugaga no nginya hakorwo na baita no baita yugite atiriri baita urie baita yaku ndukarie principle ya client riu andu aria maragwa ni kuria nginya principle ya client ukaria kumirongoreria wira uria agirwo kwikiruta na BAC irarirwo gukorwo ati nginya ni kuratuika ati we no tware cash wakorwo we mundu arakwira igirira bia utoe ni kiurona ugakorwo we urerwo bia cigana ona ari no cithuko secure project fulani we utari wamenya project ukanira exist na gutenyera ku ni njiraga andu aria othe mokaga wabici tiga uka wabici rimwe no coke utue tiriri ati no utue matua makogura property thini wa imarika tono watukora norona hari gathomo akenya tufati gukona knowledge oka basic very important toreke ngwire Muthoni togoka wabici ikothuthuria no renda kwira horo wa project iria wathie kuona wathie woria cibu kana wathie woria muikari nduthie woria andu aria me hau building ni oni bahi ndithu wathie wabici toria wosime ndagikuhe tamurie kundu guku tondu kambuni no ndirona third floor we uya ti horo wa kambuni mama madeko wa kuira kawo uria andu wiri hau we ndurare ona ndurare ni ndurare kuria na ikuruta ni maundu mari kau niko gathomo karia tondu wona ici nacio mbeca igirira ri ti ciringi igiri exactly tiga ku risk that is what Kenyans magono uko magika umuthio make sure that hindi ire yothe urenda kugura property nduri na ihenya thie kahora na kahora twira keindo kahora keindo thie kahora na ona wakora yathira ri no ukuone ngi ni tiri tukire twarikia kugaya uzara wikuo andu matigwanetie cikaro no turetha cikaro asante sana tuthiete wega thikure mwena wa Facebook Imarika Properties na ndu ringi no wambie kuheana namba o tugithiaga na mbere ni mundu ngienda gukorwa kiuria o hamwe na wabici no ciuria tiguthira ithirite twina nyingi muno cia mundu uretha uikaro ni to turenda mundu agunike na makiria uria waragia ruthiomi ruru makondugu muno na tiri niguo namba citu no to nyite na ihenya na 0708 000 002 jokere 0708 000 002 niguo na wabici citu headquarters ciethika haria maisha kungethanira na Equity Supreme na Ikuru twina wabici haria CDN Plaza ona kuo twi third floor kumbe muna wabici kinya kuria na Ikuru asante kajokera namba ya Imarika ndaigwe na 0 nyingi haha gatagateini 0708 ikira 0 ithano ka arafu ikire igire 0708 000 iyo niyo namba yao tugithie ni tondu wa mundu urenda kurigwo mugunda uyu we kuria na Ikuru na ninguka nigetha tumenye ka mwena migunda kundu kungi mugunda uyu ni wagwaka ka ninyonaga mundu wa agura ka mugunda tari ni ona kwi mundu ra speculate kona mugunda ungikorwo murendia 830
miaka iri yukite mugunda ukauma around 1.5 1.6 no ndina mbeca ici no ni ndina gwa guikara kana ndirenda na gwa guikara ihinda riri no ni ndigwa hau no nyende kugura na iri ta njira ku invest ungika appreciate ni ngendia ni mwitikagira cash yothe ni residential reke tuge kaingi clients aitu yes makoragwo na preference igiri one handu mangenda guikara okay two handu mangenda gwika kindu twitaga land banking land banking ni wigirire wigithie uga ukenda kwendia wababata na hena ungenda guikara immediately no wona uria urenda guikara immediately kaingi atanajia gwaka atana kinya gwaka mugunda ucio athikagiriria kona ona ndaugura 830 850 riu ni ukinyite milioni akamba akeyuria tiriri kaitangi uhe mwakai tona haria nditi ati ni gutenyerio ndiratenyerio ri kaitangi uhe mwaka wendi 1.5 ona ndigwiciria Muthoni he bengi ungi kira ciringi 800 na mwaka makunengera 1.5 no tiri mama umuthi tiri no ugure ciringi milioni 1 rucio kaendia ciringi milioni na tithumu ate wekira fertilizer koguo ithui especially Green Valley Estate raisi it is very good for settling mundu urenda kwanjiriria gwaka umuthi mundu ngenda handu ha guikara that is a very good place guikara ni rira nginya riria riku areke ngwire Muthoni ithui ni twenda gukinyukia tumakinya twega na tu facility tondu ni twamba tukarora ni haturathi riu haria mugunda uyu uri we handu hari white settlers area ukirora haria Sobea no ndiraguhenia Muthoni ndigwiciria he muthungu wanaikara guku Kenya agaikara handu horu ni menda guikara kundu kwina karia kega muno no maundu maria turoraga tondu those are value things that we give to our clients kuguru maundu ta mau ona we mwene woka kuu no gutwira riera riria uraigua kana ni ria taoni kana ni ria suburb kuguru maundu twakuya ciringi 800 ona itiganite value ya turako ni njegeno na ndona mundu raire kioneki giakwe araiga ka petrol station haha ka Ruby tondu riu uyu ri oni mundu ronire kabere na riu na inyu murawona kabere muno makiria no otogura uga site visit ni afata ona rimwe mundu agithiaga kageke idea wona mugunda ucio wikaire ri warora andu aria marakari ukauga reke ni ona ngigurage mbere hingure hardware magagiuka make mariguraga indo ku makaguragira Muthoni hardware so it's very important ohoro igi site visit riu no Green Valley ngirirathi kuono site visit yayo generally we do a site visit every Wednesday na Saturday o Jumatano na Juma tuthia site visit no for site visits ya Green Valley waigua turahe 45 days goko turikitie project ino ugikorwo wina fata wa guthie kuona Green Valley for the next about 15 days we are doing it every single day for fata tu ni korwo ni tugite ka mutaratara kega we are doing it every day for the sake of those people who want to even view for people in the diaspora tondu andu ingi diaspora ni gwitumana maratumana tathi unyonere ni moe namba tondu wa riri ona andu aria marikinya na ikuru Eldoret tar murata ko gwitwo Rachel John nigetha moya namba ri mundu akwo WhatsApp ri mumaikirie pin wale mundu ni athia ri gwitwiriria uguo gwitwiriria mundu akona namba ni 0708 000 002 iyo niyo namba ya Imarika wauga riu mundu mugakona special arrangement tondu hindi ciothe we taru ni turoraga kaingi ria tugaga Wednesday na tuguthika kuga Saturday Muthoni no ujurie niki ni tondu hena mundu ungiona kanya midweek na andu aria muno aria riu makiandikitwo wira midweek rimwe makoragwo matari na kanya makona kanya Saturday kugu Saturday ni gututwaraga acio na andu aria meandikite ri Wednesday ni muonaga kahinda ga gutenyera ndagika ta ithaa rimwe mathi makone project that is why we do Wednesday and Saturday haya ndero namba iri thiini wa screen yaku riu ndigutida ngiuga 05 akiongere mugikuyu no njuge 0 ndie magego koguo namba iyo iri thiini wa screen yaku niyo kuhuthira tume message hure na nigetha kiuria giothe urenda ukorwo ugicokerio tugucokeria twi haha tugithiaga na mbere nigetha tukorwo tugikiriria ni njui mwina migunda kundu kungi kana hari ndu tungiongerera wigi project ino yakure na ikuru
maybe undu uria ingienda kuga makiria tutanagweta wegi uhoro wa project ya Naikuru ni ati tutiguikara nayo muno tondu we are anticipating ona kwambia kuruta title by the end of next month. Kugu turari uhoro wa mundu wothe wina kioneki gia ukorwo ena karatathi kau December na ukorwo enako na process yo already ni ajireirie. Kugu ni kuga mundu ehike kugu tukiaria uhoro wa December we ugithie gicwaini urathie wina karatathi gaku. Kugu that is mau nimo mawoni maitu na mundu athome na kurusiti ni kuga toreke ngwire ukorwo he town yo muthi thiini wa Kenya irakura na rate nene ni Naikuru na tutingikorwo tukihitia guthie Naikuru na utongoria waku ni mwega kwina State House okuo Ndereti cieko maundu mau marakwira ati tourist mario ku gukura kwa project iria cigukorwo cie Naikuru ni gukura kunene muno. Na ndirona ni hari na mathukuru hau itarahitia hau ndirona Sombea hau ndirona hena technical university hena secondary school igiri hena primary school igiri kuguo no githomo no wikirirwo muno iri icio kuguo ni kuga ati mwana waku no korwo ni guthama ratha ndangia gwa guthi ona ke no murore haya tuthiete wega muno mundu gwitwo Kenny Kahiga aumite kuria mwena wa Imarika Properties Limited tukeririo horo wegie wendia wa migunda especially migunda iria we ungigura migunda tari exaggerated kuri ma price namo mako mari exaggerated ukarigwo kari tifa ndiragura uri mugunda 50 by 100 ringi tukiuma haha ri tuthie thiini wa matauni mange mwena migunda tatuhurire bica ni handu hangiikarwo ni family handu mundu angihanda tuindo ka garden kitchen handu mundu angihanda kanyumba kega 50 by 100 tukimiuga ugituhurira bica ni mugunda hana atia 50 by 100 naturally ona mundu utangihota kumenya uhoro wa ithimi ukimuhurira bica ya wikari wake 50 by 100 no iganire nyumba ya 5 bedroom wow waba waona nyumba ya 5 bedroom bungalow no iganire parking ya ngari igiri no uramiona no urathio ukihuraga bica no iganire ka garden gaku kanyiki yona ni ruhidio ni compound hadire dania thutha no iganire tutania twaku na tutunguru ina ga compound riu twari wa mbere ina ga compound kanyeki handu mungikara thi munure baru na thutha ni ukorwo wina ka section gaku ga kuhanda thukuma twaku na tutania na kona-ini ya kundu kuu no ukorwo wina space ya combatant bica yo no amihura muthoni kana angenia hena gitunguru to thaici gitunguru kiri iguru muno na hari nguhanda gitunguru ni handu hega kuguo riu wina bica yo very good kuguo raini yo ya thutha hari hena tutunguru no hura thondeka raini yaku ya kwanika nguo kuguo ndirakwira 50 by 100 ina 5 bedroom ina parking ya ngari igiri ina kalunu gaku haria mugikara thi na thutha ni urahota kuhanda gitunguru na kona-ini ya nyumba yo no uhote kuambatia space ya itangiri yaku that is sufficient niguo takigure twiri nima handu mundu angiaka kanyumba ka ngui producer gutore jameni arithagia ngui auge hau ni kariko kanyumba ka ngui takigure twiri riu ndenda wikire ithabu riu ati wina riu twiri akite riu mi riu ino wege yothe ni ya gwikorera urenda gwita umegania itha ni uri handaga nginya tumatunda twaku you know ni uri igaga riu gazimbo gaku handu arataku mari okaga gucera makonurira baru hau koguo ugurite twiri very sufficient nima kana gako bank uguo wauga ni ukora mundu wagura haha agakuiganira riu arenda ati athondekere ciana ciake ka basket pitch kanene ana swimming pool akubidu agure kiu giaku nayo getotora kamugutha thagio muno tuthiete wega muno ni undu wa mundu ungienda ringi kumenya migunda kundu kungi muri na wi wega wanyu ni muri na varieties toko yanyu ni ta supermarket no wegiki na no we haha na hari hangi kuria kungi mwina migunda ni kundu ta kuri twina migunda the environment ya Thika kundu gwitagwo Gatuanyaga twina migunda mwena wa Matu kuria Matu town na twina migunda na Nyuki na the reason why tuthiete kundu guku ni kundu guothe kurathi gugikuraga to riu ni ndireira
tutingihota kugura property twenderie mundu property iguika uguo itagakura riu ithu ni tukorwo na ritho riu ya kwamba kurora ni kundu guku ni gugukura kundu guku twagura mugunda kagia muno tondiriri twagura mugunda thutha wa thiku nina nini kwigwa bypass iragera ho tukona ni mukona map ya bururi riu ugithi haria thiini wa kurari ni ukuona uhoro wa Thika Garissa highway ni kudiwalaizwo riu kana ni thirikari ino kana ni thirikari iria guka iria ri katati uhoro ucio ni ugwikika that means uhoro ucio no ugwikika na Muthoni gukwira undu ungi na guthereria ati thikarorie tana kuone mugathe Kibaki God rest his soul andu maninaga ithaa rigima na kindu gukinya Nairobi kumarika just 45 kilometers andu maninaga makiria maitha no riria mabare yo yokire hau kindu giothe kiahutĩtie bara yo guthithika ni kuhiuka riu ni kuhiuka property iria cia kihutĩtie bara yo ni ihutĩkaga ni ihutĩkaga bara nderorera uguo iriako kundu muga mucuke muthie bata very good riu ri mugigakinya Nairobi mwiroreri wa Muthiki TV ramwira tiriri uguo niguo twambaga gwika twambaga kurora ni kugukura kuona twigutwara matu turakura tiriri matu kuma Thika nginya matu umuthi ni uguthie na makirio na maitha no reke ngwire barabara riria igakorwo ikigwa kugendio mandagika 30 nduri-ini na utakinyete matu kiuria gitu ni riri niki kingituma urege kuinvest umuthi na rucio ugakorwo either ugikara kundu kwega kana ukiendia buroti ri wakorwo ugurite na goro kwanja riu bara icenjagia maundu mothe wana infrastructure kiambia gukinya kuria murathie kugura buroti kana kuria murathie kugura projects yanyu hindi iyo niguo igukoragwo iki appreciate in value na ithuĩ tutiugaga tu ohoro wa kuga thie wone the government portal uthie wone ohoro wa kuga we wandike Thika Garissa highway wone ohoro wa ni okwira niki kiratuma tuthie na nyuki nuona andu othe a diaspora ku ni guthaka we nuona andu othe a diaspora othe marorete na nyuki niki tondu andu othe ni marenda guthondeka holiday homes ni marenda guthondeka mikao ni marenda guthondeka Airbnb uria ikitwo Airbnbs niki kingituma andu magithondeka indo icio ku kurege gukura na kirima gitirathama makirima githaka niki kingituma tondu riu njuragia tiriri muthungu umeona kuria kuria umire athure na nyuki hena kaundu gatuma Muthoni mundu ucio athure na nyuki there is a reason why athura na nyuki nikio kiratuma tuthie ku eni tondu ungikorwo ati o mundu okira reciria uhoro wa guthie na nyuki hena gitumi ya kiria kiratuma andu acio mathie na nigetha riu twibarabarie twibangere twambiririe na matu muratwenderia atia migunda eno kwanza riu kuria maturi kuo nakuo ni kwega ndi mundu ni ugaga nitanithiria twire hamwe maturi masu turaheana offer ya 350,000 wow yes 350k iyo ni 50 by 100 iyo no tirari uhoro wa thinde tukirihana installment iyo ni offer na andu ni mathikagiriria andu aitu tondu ino ni migunda irendagio o riu ngirigana exactly na ndungiendia igana okenie mundu tondu riri ni mwametire hindi rira umaga igana exactly riu murametia 350 goko haha ingikorwo ekire oho kana muthiathie na hau exactly na mukamendia magana 7 tukairio haha very good na nyuki same thing we are giving an offer of 350 per 50 by 100 mundu no kena murata mwendwa ona mwendwa muno hau muno to ucio riu tugatuhe reason ya gutwira tirire kathie ga consult mwinake hau ku mukamua mwinake hau tondu kaingĩ riu we Muthoni wathie ugacoka ugatwira riu ri ndona ni kwega no ni ngwenda guthie ku consult ki mundu wakwa riu ri wagikinya handu ha consult mundu waku na mwinake hau ri thie ti mutwe mwatua matua maria mugutwira hau ri mukiuma hau ri mutigoke ningi kunjira ati turerete namba 12 no to namba 12 ni yo wori utikugura na ndionire gwikwega muno na nyuki andu ni marathamia ciari makamigurira ndiwe riu thina uria ukoragwo na andu aitu migunda ni iri bara ugakora andu magairirwo kamugunda makirwa exactly amwe makona handu hatugiane na muru wa baba ni reke thamire handu handu mamiagianage na andu reke ndimuthamie ndirona na nyuki iri very very conducive na kamubango takau uguo mutiga kugiana very conducive na Muthoni reke ngwire
niä ndä a 100% sure tondå o å guo ndakwä ra tä rä tå tirä tå rarä kia kå gaya nä kå rä kinya nä kå rä kinya kahinda tä ri å yå ona tå kä endaga kuga atä tå tirä tå rarä kia kå gaya å gä e hinya wa kå gaya tondå Kenya ndä randandå ka Kenya no kå nyihä ra nyihä ä yo å rä a tå rathiä tå kä ingä haga tå kä rengaga må gå nda kanya nä gaka na kundu kwega Nakuru na nyuki nä kwega mwä na kundu gå thaka må no Nakuru matu na nyuki rä u ngå he mbia ya kå rä a gwä tagwo Gatuenya twä na project njerå ya 2 acres na tå rendia 700,000 per 50 by 100 700,000 per 50 by 100 yes 50 by 100 na guko na kuo gwikuhiriirie mucio munene wa Nairobi na umenye riu thika ikiambu riu reke ngui ona kiuria gakwa kinene ni riri riu rimwe ni twendaga gukorwo tukienda kwira eroreri aitu na clients aitu maundu marathi beta wiyurie tiriri Muthoni niki kiratuma gukorwo kwina wingi wa andu makiura nja wa matauni magithii kuria tauni icio ikuhiriirie ta Gatuenyaga ni tondu 1 migunda ni iragurika 2 ni kuingirite uhoro wa county government koguo uhoro wa county government irarora nginya tumatura tu atuikaga gutingira rami riu ni kwina rami koguo korwo na wikari wa motungata maria mundu ungigira Nairobi uramagira thika koguo mundu ucio ri akaga bata wa guikara tauni akona ona no ikare gicagi tondu riu ukiuga uhoro wa Gatuenyaga tene kurari githaka riu muthi gutiragurika wari andu maragura ciringi 30 na wero ni ciringi 30 ona ndungienda to ni githaka yo muthi riu ingi kwenderi ciringi 700 urehe nawe mwaka umwe aka na ciringi 800 riu fata witu ni hindi ciothe client witu akorwo akigia value nima 700 only 700,000 reke tumite only tondu riri angiko ni thika mundu arenderio 700 ri icio ni mbeca migunda no enge yothe wa gweta ri ina mode of lipa pole pole yothe ina mode of lipa pole pole na kio ngwirire haria ngihuthira example ya muiretu uria wagurire mugunda na ciringi 20 o Friday ithuĩ twendaga mundu agoka agatwira mugunda one 700 no nie kiria ingimuonera riu ni mbia cigana ona na nie tuingire limiti tuge o muthenya fulani o mweri fulani ndiri hota kuriha koguo ithuĩ tutiendaga ona kugweta muno makiria ati uria wagũrwo gukorwo ukiriha we uko twire uria ungienda kuriha niguo tuiguithanie nawe tumenye kana you are falling within maundu maria tu stipulated ma urihi wa price iyo kana ni ukuhota ni tukuhota ku bend kuringana we ore uhoti waku uri ukana thank you muno kiuria kiega muno ndirorio haha kigi riri nene njugiro wahutia chama hari hutirie andu a diaspora magefanga makamu approach mari othe hamwe na raithi muno nyonaga mubango ucio ri mwega ini no kahuthiria andu ma stress na ma pressure sako ni igwitikirika sako ni tuge for this matter ni njigithagia besha thini wa sako fulani na ni makoragwo na kindu gitagwo financing assets no gundu ngari akijigwa no makugurire mugunda njire sako yakwa fulani atiriri imarika ni ndenda kugura na mugunda ni tuthime na mugunda na ikuru jigithitie 800 magurire riu ikorwo ikiri ciakwa jugaga kuringana experience ira ndi nayo especially mundu wothe ungienda kugurirwo kana ungienda ku-engage sako yake niguo mugurire property kaingi that is the best way to go to jugaga tiriri sako eno riu umenye sako we kugigakorwo ni kuhitanite sako ni okoria kiuria no ni jugaga sako ni igukorwo igiko thuthurio ucio utanagura mugunda ucio Muthoni sako ni igwikira thuthurio ucio niguo imenye biu ri ate kana mugunda uyu uragura ri kana BC mararuta magure mugunda ucio ri kana ni mugunda wama koguo riu umenye we sako yaku ndingikuhenia koguo it is the best way kugura mugunda tondu sako igukugurira mugunda ucio we wigwatire title riu tiguo kiriha sako koguo kaingi it is the best way yakinya ni uhoro wa kugura mugunda niona ingienda mandiki murikanie ni imarika tumano imarika kunengera title yakunengera title ri riu we utigwo ni ndigwo ria ngithumbura na sako ya to nawe ri o uguo koretwo ukigithia na sako kamubango kau no indu gutigana nako no guthii na mbere tuigithagia andu ni maigithitie no igwa andu ria mararira na ni ndiendaga kurira nao ona gutuika ni thogora muturire we iguru
no riri andu ni matigae kuina nyimbo cia andu aria exactly iramakiri andu no maragura indo no maragura na no makugura tondu kwa uyu gukirirwo tikuga gwaku ni kurarirwo koguo andu ni maigithitie that is the plain truth yes tondu riu ngukuhe na example na hindi gwa ri na gathina ka hindi ngari ciratuika ati wa import ngari ni irathie gakono ga indo iria yukite nacio ubatha ugakorwo gutiri ti safe no horo wa uria ngari iragurwo Muthoni ndima taisi tuweke idea itanathoma messages gothekie ngwire mpesa maranjirite hindi ingi ka message ini maranjirire marambirire na dia manjitire dia no matwire manjitite uguo dia maranjira ati you can now transact 495,000 up to 495,000 in a day ndikathe ndeuga koguo no ngure mugunda na mpesa by the way kio nikio ndiro kirokire hakiri yani mathiete mbere uguo magatuma maisha mahuthe ati ni no thie imarika ndemera no njigire deposit yakwa ya 400 exactly na de commit no ucio nugo bururi ura turaikara ati ni maundu riu mau ma kuigithia ni mahuthitio muno oguo rauga otasako no horo wa marihi riu imagine mpesa no transact ne deposit na ya mugunda it is the country that we are living in and twaguru ko embrace changes Stacy and which are very good changes. Okay, tukirekereria thome messages nyinge muno kuria mwena wa Facebook at Muthingi TV dero ne Eunice Kagure tuned kuma kuria Nakuru County kuria gwa Susan Kihika ucio rutaga wira Nakuru ngojeni muone maendeleo yenye itakuwa tayari ni developed weterera ni muone akiuga ngogeithie muno mundu gwitwa Kahiga Joy Christy arauga tuned from Embu na kiredi yake na ni bururi wa Kenya no wikare kuri okwenda you not restricted exactly na ithu tukena reke ngoire Muthoni our security is our diversity very true koro mama matutiko tu diverse uthigikoro tuhana uguo tuhana no the fact that tukora makabira 42 ndu uria diversity wikora ugituteithia tuno wikare haria hothe urenda tugiko twina mugunda Embu umuthi tukuwendia na tuwenderia andu a bururi wo tugiko twina mugunda Kericho tukuwendia na tuwenderia andu a bururi wo exactly ni hangenagia muno tondu riu ta guku Green Valley mundu okari urenderia mujaruo they are very good in mechanics exactly kana gari cia thondekwo ni omondi exactly hagoka mundu gwitwo Muthoni na ngamurugira michapo very true diversity ni njega miri wa boya kauga ari kuria Ruiru gugeithie muno ni aratwirorera Bobby wa Imarika Properties ona kere mitambo-ini Soni ya Washira kuma Nakuru County tuned vibaya sana ucio ni Kennedy wa Imarika Properties asanti Monique Kamuyo arauga ako ndani ya mitambo Amal ona kere mitambo-ini oni wanyu arauga ari kuria Nakuru Diana D ako mitamboni Maureen Kamoshe kuma Nakuru County Nakuru ni kwega kundu kuu ni guthaka we mundu wetu Bobby arauga ngugeithie kuma Somalia diaspora ni muhutitio muno na mwakigwa ni muheagwa priorities ni andu magwitwo Imarika koguo ni muroretwo na jeshi ici ithia kurwa mujipange to wikia furufuru na kuu kiria mwarihwo mugoka mukagura migunda na nigetha mugakorwo na handu mwarita ya mungigikara ni nyonaga jeshi icio na ni watu wadogo sana wanaenda huko nje koguo ni mebangagio nao araniria ina andu tacio ada kuria Saudia ndu mathia makaruta mawira mundu agathukuma ni makona mubango ucio na ni wega Vijaroge arauga miti mingi tuko tuned asanti sana akaugari mitambo-ini tuned from Eldoret ucio ni Whitney Ekada ni angeithirie Rachel mama Rachel agwitwo Rachel Jones na ni mutumia mwega muno wa county government mnauza plots wapi specifically ni twagweta tugana nyukithe kama tu Nakuru na ba thini wa screen ucio roria kiuria kiu ni orie kiuria kiu na nigetha agiteithike kio isoni good morning from Nakuru tuned from Nairobi ucio ni Rosala Wanja arauga asanti naweza nunua shamba nikiwa Somalia na requirements ni gani na niguonete acokerio na timu yanyu iko chonjo tondu maramera kinya ID ni ndona message teo kiuria kiu ni ugucokerio na we mucokeria but still ugenda kwaraniria nao namba niyo na mundu wetu Monica Kamuyo arauga emwe na wathika ngugeithie muno yes asante sana tukirekereria ugira andu aria maigithitie na inyu atia Daniel Waruige ati kuhana atia o akugite kahana atia ni kuhana
mitambo ni miega muno ucio ni Daniel wake thank you so much. Office hour ni gani Stephen Mugo andu matigayo kio tuko nduta wera between 8 and 5 no ni extender ugienda kunyona office-ini ukongora na thinacara ona themwe ukongora office na ni ukimaga wira ni nyenda ku extend ndu wa thimu iria cia diaspora thimu icio ni ci bata muno niguo ndicicokie ona mutongoria muge kuragwo gutongoria ri huthira example yo anga ni thimo yugaga ni kaba ng'ondu itongoretio ni muruthi umwe nema ni kaba guo muruthi yani leading by example na ni twakena muno gukorwo nawe ngukuhe kanya gaka tukirikiriria twina ndagika igire tucihande thaa 4 nigetha ucokere horo wigi site visit ucokere horo wigi namba wa wabici na mugunda uyu makiria uraugiriria wa Green Valley kuria Nakuru County hakika na ithuere ni tugoka ithuere tuthiaga kuona na tukeranira na mundu akacenjania idea otoguo ndauga very important na riu andu ni joni mahingukite maitho gutangira momorirwo ri na nyeti kugathiriria kumomorwo ni igwire ke I have a friend urarucire a big property ugwitwa Charles na pole sana Charles but still ithuĩ Kenya nĩ nyonaga twĩ very ignorant. I agree. Rĩu mũndũ ũraigua mũgũnda ũkiuma 830 ũrauma nĩ tondũ wa value. Niĩ by the way ũngĩanyenderia mũgũnda ona ikuru 200 ndingĩgũra. Ndingĩgũra. No 830 rĩu ndĩrona value nĩ kũkũu. Yes. To rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩ ngwĩrire tukĩanjĩrĩria Muthoni. Tutiaragia ũhoro wa bei na bei yũkaga mũico nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa project na mau nĩmo maũndũ marĩa advice agake bei ya mũgũnda tũcokera njuge site visits itũ tuthiaga Wednesday na Saturday he project iria ciothe ndakũgwetera but for this specific one ĩno ya Green Valley for the next 15 days we are doing site visits every single day bata nĩ kũnyitanĩra na andũ itũ a sales na nĩ mũkwaria nao thĩinĩ wa namba itũ ĩrĩa ĩ hau yandikitwo ya thĩinĩ wa screen na hindi ciothe mwabangana nao the next 15 days nitugukorwo tukiaranĩria na ndĩrona very vibrant team ĩno very ndĩrona maretũma gwĩtũma kiuria thĩinĩ wa mitandao itũ yothe ya socials ũngĩenda gũtũnyita thĩinĩ wa Imarika Properties nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio immediately kwĩna andũ me stand by magũcokeria immediately njoke harĩa ha site visit njuge atĩ no nginya hindi ciothe ũkorwo ũkĩmenya at site visit ona tugithie that is not the end na niguo ndida agira clients akwa othe that is not the end watwarwo site visit ni Imarika tiga gutenyera soko ku tono wakimenya kuria mugunda uri uria urirerie neighbors makwire tiriri ni makuringana uria mugunda uyu Imarika igurite mugunda uyu ni wao na ona ungithio muthi kwa lands ungithio muthi kwa Ministry of Lands ni gukora ati title ino ri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Imarika koguo rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa twenda gũsensitize erorei aitũ na ngũcoke ngũtige na kiugo kĩmwe Muthoni njĩra Ibrahimu rĩ akĩrathimwo rĩ erirwo thama kũrĩkĩrie thama ngakuonia ũrĩa ndĩrenda gũgwĩkĩra ũmenye rĩu hau ũtũraga hau tiho mũico hau tiho mũico na mauga kĩrĩkanĩro arĩa marĩ etĩkia maugaga atĩ athamire to a new place called Ur. Kundu guku ri ni kundu kugeni. Kundu atoyo na mahanaga atia na mugaga atia kana maharagia atia kana mendagia ki. No kuu ni kuo arathimĩirwo. Ti hari uri. Ni ma. Guku riu Green Valley no turari. Green Valley no turari horo wayo ri. Ndukimenye niki ungigwatira. Ni ma. Uramenya kigo kirathimo giaku hau no ukorwo ni hoki. Asante. Koguo Saturday no tuke. Saturday no tuthie mugunda Muthoni. Niguo. Ni ndara gĩtĩ-inĩ kĩarĩa magathie. Tugoka nigetha riri tuone migunda ĩno, migunda na niki kĩngenagia na inyuĩ nĩ mũ involve the local administration nĩ tondũ kũrĩ ciũria itangĩcokio nĩ mũndũ kĩgiĩ security rĩu kĩu no ũririe the local nyumba kumi kĩu nĩkĩo kĩngenagia na kambuni ĩno yanyu atĩ nĩ mũgũcokerio ciũria you involve the people around the local authority acifo andũ acio ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ thengiũ mũno na andũ aku othe a diaspora andũ aku othe a diaspora nĩ twaranĩrie nao tũkorwo twĩna kanya ka DJ exactly muthingi tuikare thĩ na andũ a muthingi othe eroria muthingi nĩguo tũmatware site haya mũndũ gwĩtwo director he kĩũria kĩmwe very important harĩ mũndũ ũkũrĩtie nĩ kũrĩ mũndũ angĩbangana na bengi
ani andu aria monaga nyeni makagura ona kirai ni agurire ona mbembe ya kuhihio ona kindu giothe waru Nairobi akauga atiriri no mu organize gukona standing order ati mbeca cia kuikingira fegio ni iratinio igathie imarika kaundu kau tukorona ko ni mukona ko na nikio ndakwira ungifanga ukio twirete riu ni receive servant na ni ndi hago bia cigana na tondu bia ici ni ciukaga o mweri ri ningihota gutinia cigana ona ni thie nyandike standing order juge he musara wakwa ri ciare guikara wako taraga imarika ni tu ni tumitaratara turi ndakwira ukawa ni na kahiga niguo murikanire asante nitwakena muno na niguo ndirerwo I invested in their project in Kivandini. They delivered the title deed on time. I look forward to investing more with them. Anet Mbote ni matu Kivandini ndakuona kundu guthaka muno andu aingi muno ni makena marauga Ngai akurathime ni gutariria wega na thengio muno makiria MC Peter wa Gicocco arauga ari mitambo-ini ni ngatho ndakura ni twari ndagika 3 ni tondu horo naguo winaguo mwega na ndakeno nani asante God bless you so much namba cio ire thiini wa screen yaku no ukorwo ukihura namba icio nigetha uteithike page yao ya Facebook tiengene Imarika Properties Limited na tuma na general manager wa kambuni ino Jamba irutagira wira na kio itaragiria wega na ni wakigwo ria agitariria ni njui ni wathererwo ni uhoro wigemaine na kambuni ino no rio ngigwatira uikaro thiini wa kambuni ya Imarika Properties Limited araniria nao ndukauge ati ni watigirwo thutha golden opportunity gwiraga kaingi ndiukaga yandikite tuhoyaga Ngai nigetha Jamba ta ici cikarira giti giki ukaigwa no gatauko iyo ni golden opportunity mwaka ukite uria ndirahoya Ngai akanginyaniria mugunda uyu ni ngakwenderia milioni 1 na no nduike broker ukendia 1.2 nyendia 1.4 ni tondu wa andu kuigua uhoro na matirumagirira na nie kiria kingenagia ni ati ndathi gwa baba ri akanjira kairitu gakwa uka ndakwihokeire mugambo kinyitithania andu akwa na kambuni iria ciena uma ani ngagura ikenero ni ngatho muno makiria nditawa Muthoni Wa Wambugu Nyarari. God bless you, see you tomorrow tukiinikiriria kiumia rucio Friday na Saturday tugicemania kuria Green Valley Nakuru ni tondu Ngai ari na hinya hura na mbeo ni undu wangienda ku preserve gite na kambuni ya Imarika Properties. See you tomorrow. Thank you muno bona kahiga ugeithia ria murutithanagia wira nao na ithithiothe makirathimo nigo makinyeria ngeithicio niguo God bless you, bye bye.